Na makinya haha riu wira wakwa gathira kanengera tungateri meke na ore mekwenda riu. Thank you very much. Muhiki egũikara harĩa ũrona tungatĩri kara ithi nĩgetha andũ atigakĩmanogie mũno. Tucoke andũ acio hau might tutithiĩte ũru. Ite icio nĩ ikũreha harĩa hau mũndũ gwĩtwo ũrĩa. Ite icio nĩ ũkũndeha ndehere mbere nĩgetha andũ acio makwĩrĩrie mũhiki. No nginya gĩikarwo mwena na mwena ite icio ci hau. Waikara thĩ ũkora mbere. Na ndũrĩ ũndũ mũnene ũgwĩkwo mũndũ tũtirĩ na iremba cia kuohana no mbete cia ũhiki woya nĩkĩ tiga gũthũkia system ĩno karĩra haha karĩra hau yes gĩkĩ kĩngĩ haha kama gĩcoka nĩ ndĩrakwa gĩtĩ ingine hapa ũka gũtirĩ kĩa mũndũ ũragĩcoka na thutha na iria nĩ itĩ. Thank you. Igwĩciria twĩna ũndũ ũngĩ wa gwĩka andũ arĩa tũgwetereire makibe Kipe hariori, please. Kipe hariori, yoge hiyo hete. Nogire tetu dina mbere. Kipe, nogire tetu dina mbere. Yai wathi nguaibura emu eithe wito. Andotha kame morogwo thikeleria. Deliole na kuiteria emeya na nuna maetia ya bere ode degeke ongona ine kama tuine kiore todi babane wa ilile koromea ka pero
twenda tuhoerwo ni Archbishop Stanley. Rekei tuhoe. Ngai wa matu-inĩ, ithe wa Mwathani witũ Jesu, owe niwe kĩhumo gĩa tha na nowe kĩhumo gĩa thayũ, nĩ tuoka mbere yaku, tuoka harĩ we tondũ awa mũthingu ndũrĩ wairĩra andũ aku ngoro atĩ nĩgetha wage kũmathikĩrĩria. Ye witũ mbere no inyende Ngai witũ kũreharehe maũndũ marĩa mothe mangĩgiria awa mũthingu twĩtĩkĩrĩke mbere yaku, kũngĩkorwo nĩ tũgĩte na ihinda rĩa kũhutia kũranga ona kana Ngai witũ gwĩciria maũndũ macio Ngai witũ matuĩke gĩtũmi kĩa atĩ Ngai witũ no ũgĩe na ihinda rĩa kũira ngoro nĩ thĩ, twahoya gũkirĩrwo na kũrekerwo nĩwe, tondũ Ngai witũ mũndũ akĩaria nĩ ahĩtagia, agĩthiĩ nĩ ahĩtagia, ona rĩngĩ akĩona no akahĩtia. Twahoya kũrekerwo Ngai witũ na gũkirĩrwo nĩwe. Rĩu ningĩ makĩria ya maũndũ macio mothe Ngai, ĩtĩkĩra kũgĩa hamwe na ithuĩ kĩgongona-inĩ gĩkĩ, nĩgetha awa mũthingu ũguo twathiĩ kwambĩrĩria, Ngai witũ ũkorwo wĩ hamwe na ithuĩ, na ndũgagĩtũtiganĩrie Mwathani, twarana rĩu hamwe na ithuĩ, nĩgetha Ngai witũ nginya marĩkĩrĩrio ma igongona rĩrĩ, Ngai witũ gũtuĩke atĩ nowe tũrĩcokeria ngatho. Tweneana mbere yaku Mwathani twĩna mwĩhoko mwega atĩ we nowe ũgũtũteithia, atĩ we nowe ũgũtũtongoria, atĩ we nowe ũgũtũrathima, nakĩo kĩhiko gĩkĩ Ngai witũ gĩgĩthiĩ na mbere, wĩtĩkĩre kũingĩrĩra, nĩgetha awa mũthingu gĩtuĩke kĩrathime, na rĩu kuma rĩu gũthiĩ na mbere mũciĩ Ngai witũ ũwake na mwaka ũngĩ Ngai witũ wa magegania. Twahoya Ngai witũ twĩtĩkĩtie nĩ waigua, tũnyitithanie ithuothe rĩu, mũndũ ũrĩa uma na ngoro njũru reke agĩre rĩu, mũndũ ũrĩa uma na ũritũ reke rĩu agĩre Ngai witũ, nĩgetha twĩtĩkĩrĩke mbere yaku, na nĩ thĩinĩ wa Kristo Jesu twahoya rĩu ningĩ ona twacokia ngatho. Amen. Bwana asifiwe. Kuna andũ marũaria